Ngwatanĩro ya ahunjia makanitha ma kĩroho Kikuyu nĩ morĩtie president kwandĩkĩra mbunge ya bũrũri nĩguo kweheria na kwaga kwarĩrĩria riboti ĩrĩa ĩtwarĩtwo kuo ĩgiĩ ũramati wa makanitha. Mĩeherie Senate officially. Tũtikwenda ũhoro wa roadside pronouncements kana gũthiaga na kũu barabara-inĩ akĩgwetaga maũndũ. Nĩ athiĩ Senate amĩeherie na honge ciothe iria ikoniĩ watho thĩinĩ wa Kenya cieherie ũhoro ũcio tondũ wĩ Senate-inĩ na rĩu nĩ gũthomwo ũrathiĩ gũthomwo. From the office of the president instructing the Senate to completely withdraw the bill. Ahunjia aya maugĩte wendi wao nĩ kanitha kwĩnyabaraga na ũmwe wao ũrĩa wakĩrũka na kũhĩtia agakinyũkĩrio makinya kũringana na watho wa bũrũri. Ni mhubiri iwe ni mwendesha dini yeyote akienda akiuke sheria za nchi, kuna sheria katika katiba ambazo ziko tayari na zinafaa kuendeshwa na the justice system ambayo tuko nayo. Harĩ marĩa maregariũra bũrũri-inĩ megiĩ ũteti, ahunjia aya makiuga nĩ matete mwĩhoko na wĩyathi wa honge cia thirikari magĩkũĩra nĩ iraingĩrĩrwo nĩ thirikari nene magĩtua matua mao. Let whatever they are saying be so much about the nation, their constituents, and more so really taking care that they don't divide this country further. And to remind the leaders of this nation that we ought to take the right decisions and good decisions that mean well for this nation. Hakiri ũguo makiuria Kenya kũiga thayũ, kũhoera bũrũri, nayo thirikari gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha na wa Kenya. Koguo tũroria thirikari ĩyo onayo rĩu ĩthikĩrĩrie kanitha ũrĩa kanitha ĩroiga. Kanitha ĩroiga gũkũ kũgĩe thayũ na mũndũ o wothe amenye ũrĩa ũngĩ na akorwo ena ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo ũcio nĩguo mũrũgamo wa kanitha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.